Barabara-inĩ ĩno ya Kenyatta Road gũthiĩ Juda wadi-inĩ ya Theta kaunti-inĩ ya Kiambu nĩho harĩ na ndaraca ĩno ĩrĩa yambĩrĩirie gwakwo hĩndĩ ya thirikari hetũku ya kaunti ĩno ĩrĩa yacokire gũtiganĩrio ĩtarĩ ndĩku na gũcũngĩrĩria mũingĩ kwĩyakĩra gataraca gaka kanini makĩhũthĩra mĩgogo. Rĩu yambĩtie gwakwo magĩũka magĩaka then magĩcoka makĩ disappear. Twĩrĩgagĩrĩra o hingo ciothe ndaraca ĩno nĩ ĩkũrĩka no rĩu tũtionaga ĩgĩthiĩ na mbere. Itĩna rĩnini kuma haha nĩ barabara ya kuma gwa Kairũ gũthiĩ Matangi-inĩ ĩrĩa nayo yatigĩirwo gatagatĩ thutha wa ithurano cia mwaka wa 2017 na kĩanda waho nĩ ndaraca ĩngĩ ĩrĩa yakirwo thutha wa ũnyitanĩri wa mũingĩ no nĩ ngunderu mũno na rĩu mũingĩ ũkĩanjĩrĩria kũũria nĩ atĩa gwathire thirikari ĩrĩa yaingĩrire ndĩoereire tabarĩra ici. Mbeca iria ciaheanirwo nĩ Kabogo yaheanĩte mbeca cia barabara ĩyo nĩgetha ĩrĩke nginya ĩkĩre nginya junction hau ĩrona ĩkinyĩte. Gĩtũmi gĩa contractors acio othe gũkorwo matarĩ project-inĩ nĩ ũndũ wa pending bills. Ithuĩ rĩu kuma rĩrĩa tũkĩte mbeca iria twĩ nacio nĩ twambĩrĩirie kũnengera contractors. Hamwe na barabara iria ciakwamire gatagatĩ nĩ Gĩthũngũri gũthiĩ Gakoe nginya kwa Maiko, Thogoto gũthiĩ Ndarire, gwa Kairũ gũthiĩ Matangi-inĩ na Kagwe gũthiĩ Mũng'ere. Mũnini wa gavana Dr James Nyoro akiuga rĩu mĩbango nĩ ĩrĩkĩtie ya gũtigĩrĩra ene kandarathi icio nĩ macokerera wĩra-inĩ ũcio. Contractors othe nĩ twarĩtie nao na gũgĩkinya next week within tuge mweri mĩeri ĩrĩ barabara icio ithatũ nĩ gũkorwo irĩkĩte. Tabarĩra ingĩ iria citarĩkĩte nĩ thibitarĩ cia Thogoto Level 4, Tigoni, Gĩthũngũri na Bibirioni oro ũndũ ũmwe na Kĩoro na library mwena wa Rũthigĩtĩ. Ithuĩ tũkĩte tũkamba tũkarora project icio na tũkoiga tũtanamba kwambĩrĩria project ingĩ no mũhaka twambe tũrĩkie project icio. Nĩ gũkoretwo na meciria ma atĩ ngũrani ya kĩũteti gatagatĩ ka ũtongoria wa thirikari ici cierĩ nĩyo yacũngĩrĩirie tabarĩra ici gũtiganĩrio. Gavana witũ nĩ ekĩrĩte mbeca project imwe no ndekĩrire mbeca nyingĩ cia kũrĩkia. Nĩ akinyire handũ nake akĩambĩrĩria project ciake. Na ningĩ wagagu wa kana Nyoro arĩ na ũhoti wa gũcitwarithia na mbere ta ũrĩa eranĩire. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe thĩinĩ wa watho ũtũgirĩtie gwĩkĩra mbeca thĩinĩ wa project icio ndakwĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.